Right. Karibu sana tuko tukiaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo digital economy, nĩ ũthondeki wa mbeca tũkĩhũthĩra thimũ citũ kana nenda cia ũkinyanĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ thimũ wanona anake magĩthiũrũrũka kũrĩa mataũni-inĩ makĩoya mbica ndũmenyaga macitwaraga kũ, nĩkũ mathiaga gũcimonetize arĩa makoragwo magĩthondeka mbeca. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoria maũndũ macio thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wonjoria na ũthundũri Investor 001 na ng'a wa Njoroge. Reke ndute thimũ yakwa njĩrwo kana ona niĩ no ndĩthondekere kaũndũ. Asante sana, karibu. Ndari cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika AU cionanĩtie ũhũthĩri wa mĩnyugo ya internet yongererekire na gĩcunjĩ kĩa 115 harĩ igana gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2021 gũkinyĩria mwaka wa 2022. Andũ mirioni 191 nĩo mandĩkithĩtio kũhũthĩra mĩnyugo ya internet gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ mĩnyugo ĩrĩa ĩhotithĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũiyũkia mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra wonjoria wa nenda-inĩ. Digital economy tukiaria uria kuri thaiciri ni uhoro wa gũthondeka mbeca kũringana na mtandao uria turauga kana wina internet kana wina thimũ kana wina computer uyo gũthondeka mbeca. Wangeci aradarĩria nĩ nginya ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ nenda icio nĩguo wambie kwamũkĩra marĩhi. Wambere reke njuge uria twina privilege twĩ ta Kenyans tũgũkorwo I think ta 80% aitũ kinya aciari nĩ ũrakora kinya andũ akũrũ Facebook na kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũteithĩtie mũno gũkorwo wa mbere tũrĩ very active tondũ nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere mũndũ nĩ arathondeka content na kumania na hau nĩ ũkoraga andũ arĩa marathondeka content nĩ mathondekaga mbia. Ũgakora either nĩ ũrahethwo mbeca nĩ ũndũ wa gwĩka advertisement kana kinya Meta arĩa ene Facebook nĩ marakũrĩha nĩ ũndũ wa advertisement ciao. Mũno mũno andũ mambagia gũthondeka hau mbeca nĩ ũndũ wa advertisement na gwĩkũria. Wakĩrĩ nĩ ũrona kinya aini nĩ marekĩra nyĩmbo ciao YouTube kana Spotify kana kũrĩa kũngĩ na nĩ mbeca icio nĩ marahota kuona nĩ ũndũ wa one arĩa marathondeka movies tũbindi tũnini haha na harĩa nĩ ũramona views sasa na nĩ ũramona ibindi-inĩ ingĩ na kinya YouTube. Koguo mbeca nĩ twathondeka na mũno mũno kinya kwĩendia through Facebook wako ina biashara ya gũthondeka itĩ kana nĩ ũrendia nguo nĩ gũthiĩ ũhingũre account yaku ya Facebook na wendie kana hihi nĩ ũrendia mũgũnda kana nĩ ũrakũmborithia nĩ gũthiĩ wĩkĩre harĩa Facebook na wendie. Na oro mũtambo wa nenda-inĩ nĩ ũrĩ ikĩro cia arũmĩrĩri arĩa ũbataire gũkorwo nao nĩguo gwĩtĩkĩrĩka kwambia kũrĩhwo. Wambere ũrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ambagia content harĩa arĩ ona wĩ wika wonaga mũndũ athia agĩkũria o social media app nĩ minimum tarũ ngĩthi YouTube nĩ rabatara gũkorwo na minimum of 1000 subscribers Meta nĩ minimum yayo no ngĩgakinyia andũ acio rĩ no nginya ũkorwo wĩna some level of consistency. Rĩrĩa ũrĩkinya followers acio rĩ ti kuga atĩ videos iria wa create rĩ ũtarĩ na followers icio citigũthondeka mbeca nĩ igũthondeka mbeca no ũrĩa tũkuga atĩrĩrĩ wa mbere tarũ ingĩrora tarũ ngĩcoka wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga thĩinĩ wa Africa Innovation Festival nĩ kũbundithia andũ atĩrĩrĩ how do you create followers, how do you create the right subscribers and followers. Na nĩ ngwenda tondũ haha nĩtũramenya ona tũtarĩ na mathaa ũhoro wa digital economy ndũgũthirĩra haha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na nĩngĩenda ingĩgĩa opportunity onokorwo nĩ gũbundithia andũ ta 500 menya atĩ nĩ ndahe opportunities za ta 500 meko Africa Innovation Festival hau ndĩrakwĩra October mweri 16 tũmabundithia atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ ũgũthondeka atĩa followers ũgũthondeka atĩa content yaku twĩna andũ a digital media menda kwĩrutĩra gũbundithia tondũ wa mbere haha hena gap nĩgetha mũndũ ndagakorwo ena hofu atĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ ndirĩ na followers ndingĩambĩrĩria tũkĩngwĩre ona mũndũ ũrĩa wĩna followers nyingĩ he mũndũ arĩ na 0 followers agĩkora subscriber nĩ ũmwe maybe nĩ nyina rĩrĩ rĩngĩ arakora ena subscribers million kwaria ma na nĩ njũĩ ona haha kũrĩ mũthenya show ĩno ĩtarĩ na mũndũ wathikagĩrĩria na thaici ĩna subscribers aingĩ koguo nĩ ngwenda andũ mebundithie consistency na mamenya atĩrĩrĩ no ũngĩtũteithia na nĩkĩo ndĩrecoka ngauga ithuĩ twĩ ta Africa Innovation Festival ũcio nĩguo wĩra tũraruta mũno gũbundithia andũ tũngĩteithia atĩa na twandu tu youth a Nairobi twenda gũbundithia youth across Kenya and across Africa. Kĩndũ gĩtagwo monetization na nĩ kĩgiaga andũ mũno tũtarĩrie especially mũndũ tuge nĩ mwanake kana mũirĩtu nena Facebook account yake kũhota gũkinyũkia makinya marĩkũ nĩgetha ahote kũmonetize Facebook yake YouTube kana kĩrĩa kĩngĩ kana ona view sasa.
Taru wa mbere reke njuge oko kuri wira muno turutaga hari Anza Village na kinya program twitaga itagwo Afro Innovation Festival ni muno ni gufundithia andu uria uguthondeka mbia tucoke mbeu njethe andu aringi ni arĩa mathiĩte macukuru ukona ithe ni mariki high school ni matina mbeca cia kuingira university kana no ingira university ni wauma university na nduri kundu wa guthi wira wa mbere ni gugufundithia uguthondeka atia mbeca he no wathi nwekira metari kuringana na uria ura meta tuge niyo nene niyo mother company meta niyo yoinite Facebook eka on WhatsApp eka on Instagram no uria meta ohare gwikira whether nwekira Facebook kana Instagram wekira show yaku kana wekira content yaku uria agia views nyingi okono ni upati wekire kindu gitagwo monetization settings na ungiuka ni tugugufundithia uria settings icio cikagwo wa keri na hau niho riu turerera mbeu njethi ni kuri kindu gitagwo social media managers andu aya ri ukona wira wako ni guthondeka posters kana gukuteithia gwikira social media content ukon we duramenya ku manage Facebook yaku kana maybe nduri na mathamao kugoka he mundu kijana mdogo na kia kunyitirira show yaku kana kunyitirira social media yaku au thondekera nawe ukamunengera kindu kinini riu andu aya haha mbeu njithiri riu icio nicio programs twabundithia andu gukorwo wi digital managers social media managers uri guthondeka mbia right tukiri horo wigi content no nyende utaririe ni content ya muthemba uriku ni gwikira irumi kuria nenda-ini kana ni content ya muhirigo uriku and two na negwa mutumia akwa kiugo horo wigi mundu kuhurwo strike thini wa nenda cia ukinyaniria hathiaga ati hau nao haha he content ri twambe tuge content ni content no uri gwikira content yaku ni ramata content ni rafata ikureri yaku tondu he kindu tuga no ukorwo ina copyright infringement ati joy content yaku njuke ndimigirire kiria account yaku tugete ni yakwa hau ni ugukorwo ni weko strike he kindu ngituga cyber security misuse of information ingikora content ire ndirahuthira ni ya kwendi information ire incorrect ri nayo thirikari kana mundu hihi unginyita right ya kuhuthira information niyo okina thitange ku content ni rafata tukorwo twina ugimari nigetha ona uria urathi urendia ni uramenya ati akikonda ndi kwendia content oko ni gibindi ndirathondeka kana oko ni tu movies turethondeka twi vijana twi area ri uramenya content iyo ni kindu itaguthi ikore ni eherio kindu kiambe twafata guko tuna kindu gitagwo professional ethics tondu wa mbere ucio ni wira kwaria ma uria urahuthira mawira maya kana uria ndi wakiri na we mutangathi content ni rafata iko ina professional ethics ukimenya ati kiria ugwikira ndunekira irumi ndunekira kindu kia maheni na ndunekira content ya mundu utafati nikionaga nyimbo imwe ni cieko striking ni undu wa copyright infringement tundathi ndekira YouTube bodo ni rwakwa na maybe ti rwakwa ukindu kia ben twafata professional ethics kindu kia mbere content ni rafatara atiri ukoro kimenya atiri nie ndirathondeka kumania na how brand yaku ndirathondeka ri ndithondeka content hana atia okoda ndirathondeka content kubundithia andu kiwakiri ndiramenya na ni followers aria kuthondeka ni maybe ni mundu ndirabundithia o wiki maybe ni njiraga andu uria makugia rights ciao kana uria makugura migunda matagutunyo kuwa andu aria followers aria marafuatirira ni ara marafuatirira content yakwa kugo ni rafatara nawe ono githia content wirugami umenya tiriri ndithondeka content muthemba uyu na ni gukorwo na consistency kana ndiri tondu ningi content ni rafatara ti umuthi uthi post ningi ugacoka after 3 weeks gutiri mbeca ungithondeka na reto tuga uhoro wa digital economy ritu hau ni thia uguthondeka mbeca ati agikorwo consistent Begi muno kina guciria no agweta maundu mega muno na my take home ni horo wigi content no gima content njega and two ni horo wigi gutigirira ati wina consistency ni ureka undu ucio oro hindi agucira ka unekega muno na ni kugweta hiki tukorwo tukari horo wigi AI nayo irahotithia ati andu ethi gukoma magithondeka mbeca asante sana madam wakiri ni ngatho muno murori guciano wanyita umuthi tugoba mashigi digital economy aguciano waku okindu mathani mathira kwiraga the investor 001 na nga wajiroge ndathie kumatha content ona ni thondeke ciringi ni ngatho